Kaunti ya Kiambu, Nyeri ũndũ ũmwe na Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kaunti iria arutwo mahũrĩtwo njeki na ũteithio wa indo cia mahũthĩro iria nĩ hamwe na itĩ ũndũ ũmwe na metha nĩ gĩkundi kĩa Ndoto Zetu. Mũigana wa ciringi mirioni 1.7 nĩcio ihũthĩkĩte na arutwo matanyihĩire 500 nĩo magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Tũthiĩte cukuru ya Mere Secondary na twoka gũkũ Kirinyaga twamarehera lockers na itĩ cia kũmateithia na nĩgetha mathome wega. Nĩ tũretĩkia itĩ ici nĩ igũteithia ciana ici. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ, mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa gũthoma matarĩ na wagagu. Ciana citũ iraikaragĩra desk ĩmwe ciana 4, no kuma rĩu nĩ tũrona nĩ tũkũmathathaũra nigetha mahote guikara matagutindikana. Ugakora mwana ira arĩ na buku no muthi ndari, no riu ni marihotaga kuona handu ha gwika ati handu ha kuiga makaroka guthoma rucio na handu ha kuiga save na makahota kuhinga. Ndoto Zetu ikoragwo rungu rwa kambuni ya Safaricom kuria riu morĩtie a Kenya kunyitanĩra nao nĩguo gutigĩrĩra matanya mao magukinyaniria iroto kuri arutwo ni makinyanĩra. Harĩa mbere nĩ tũrarĩ na gathĩna waroka kwandĩka mwandĩko ũtarĩ mwega, na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere wega tondũ niĩ ndĩ form 2 arĩa maroka nĩ magaikarĩra ona niĩ nĩ ngaikarĩra gĩtĩ kĩu na no ndĩmacokeria ngatho mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.